Meharĩria ma kũhurũkia mũtumia wa ũrĩa warĩ njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi DEDAN Kimathi niwe mũtigaire Mukami Kimathi mũthĩ wa rũciũ nĩ marĩkĩrĩire gwake mũciĩ mwena wa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya igongona rĩa mũthĩ wa rũciũ, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo ni anyitĩte ũgeni mũingĩ wothe wa bũrũri harĩa hothe warũma gũka kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ mũtigaire. We are all free to come in and follow the proceedings, and also we are also able to relay that to the rest of the public who will not be able to be physically here. Omolo ni augĩte ni matanyĩte gũkorwo makĩamũkĩra andũ 10,000 mũthĩ wa rũciũ hema-inĩ ĩno, akiuga ũgitĩri ni ũgacĩrithĩtio. Adequate security arrangement to ensure that there is a free and easy flow of members of the public for tomorrow's occasion. Ona baba enda gũka mathiko rũciũ ni agoka, ona Kalonzo wa mũciĩ ũkenda gũka rũciũ ni agoka, ona Rigathi wa Gachagua ni akoretwo agĩũka gũkũ na ni atũteithĩrĩirie mũno maũndũ-inĩ maya mena thirikari ya Mũgathe William Ruto. Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko nginyanagia thaa 1 cia kĩroko nĩguo atongoria matiganĩte hamwe na mũingĩ ũkaheo kanya ga kuona mwĩrĩ wa mũtigaire Mukami Kimathi nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali gũkũ Nairobi mũthĩ wa rũciũ. Yes, we are prepared. If it rains, we will still be able to conduct the ceremony as is expected. If it doesn't rain, the better. It will still go on. Thutha ũcio mũthabara ũkambĩrĩria gũkũ Nairobi nginyanagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ũkamũkĩra mwĩrĩ wake mwena wa flyover mbere ya ũkinyĩtio Njabini kũrĩa akahurũkio. Roads are good. We have graded them and they are okay. And even if it rains, I can see the size of the dome that we have. It can cover over 10,000 people. Atongoria matiganĩte, njamba cia mau hamwe na mũingĩ ni ũkaheo kanya ga kwaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Kari ĩratwĩrire no mwaka tukamũhũrĩra thurutia na no tukamũinĩra rwĩmbo. Thereafter there will be the interment ceremony which will be private, specifically meant for the immediate family members and a few select dignitaries. Mukami ahurũkire ũtukũ wa tarĩki 4 mweri ũyũ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia ona gũtuĩka akoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ kwa ihinda.